Mũgarũ na mũtugo wa mũrĩmi wa kahũa wa kũroka mũgũnda ethaĩte na ngũnia na arĩa mathe kahũa gake. Arĩmi aya kuma ithĩi cia Irera, Mũtherũ na Gĩthaitĩ na arĩa makoragwo rungu rwa thothaitĩ ya Kariũa marokire kũrũrũngana na kayũ kanene makiuga ciaigana nĩ ciaigana thĩna mũnene arĩ kũnyamario nĩ arũgamĩrĩri a kahũa kao arĩa matuĩkĩte nũmi ĩtekũhuha harĩ thithino ya mũrĩmi. Nginyagia arĩa maikangĩtie mĩaka mahiũka kũhuha biringi makĩũmbũra mbĩri harĩa hothe magera, kĩonereria kĩega kĩa atĩ rĩu nĩmakinyĩte mũico na gũtirĩ wĩki ũngĩ marĩ naguo. Ngĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha huhĩre kahũa gatikae kũhĩa nĩ mbaa nĩgetha ngona kiro nyingĩ. No rĩrĩ, kiro icio ciakwa nyingĩ-rĩ, cigatuĩka irarĩo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ kũigua mũndũ eheretio na ũrĩa wamweheria e thirikari-inĩ na aeherio agacoka akagĩrwo mũciĩ acaine mbeca rĩu nĩ kuga nĩ twaharaganio. Thĩna mũnene ũkorotererio kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa kahũa kao makiuga ona thengia yao gũkinyanĩra na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya kauntĩ nĩguo gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ gũtirĩ ũteithio o wothe wonekete. Thirikari icio itũngane gũkũ headquarter ya Irera kana ya Kariũa nĩgetha mathĩna marĩa mothe arĩmi menamo tũninĩrwo. Nĩ tondũ kahũa nĩ niĩ mũrĩmi na nĩ niĩ heaga mũndũ ũrĩa ũthiaga gũkonyora nĩwe mira na no, na no ĩkoragwo e marketer. Arĩmi aya makamenereria mbeca ciao gwĩtahagĩrio nĩ mũndũ ũtarĩ na tha na mĩnoga yao. Members nĩ maregana na audit, kĩama gĩkũrũ kĩho, meyethere auditors na ndĩgekwo mbere ya mweri inyanya mweri wa ikũmi. Ona aya mambĩrĩrie gũcirithio tondũ mekĩte kĩnyume ya sheria. Rĩu makehĩta matikwenyenyeka nginyagia rĩrĩa magacokerio ciũria ciao. Makiuga marĩ arĩmi nĩo ene thothaitĩ ĩno na matigwĩtĩkĩra kũnyamarĩka rĩngĩ. Ona ũmũthĩ tũtirĩ twathomerwo mathabu maitũ, rwendio rwitũ rwa kahũa rũkinyĩte ha, na nĩ maregire gwĩta mira. Kwĩna andũ akũrũ arĩa manjiarĩte, nĩ aciari akwa ona ngĩoneka ta ndĩ mũkũrũ, na mena kahũa. Ruo rwakwa nĩ kũria andũ acio marendwo makue. Handũ-inĩ he metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.